Riu Maina thutha wa gukorwo missing in action for quite some time now, mafans marakoretwo makiuria Karangu Muraya kai Maina athire ku. Matikoretwo makimuona nenda-ini not even once, uria marakimenyerete Karangu Muraya kana ona nginya Anita Alex magishare mbica ciao mena Maina and also giving updates on Maina's health, more so ever since Maina gukorwo akidischarge thibitari. Nitwonire Karangu Muraya aki-update ati Maina is safely out of hospital and back home. No kumania na hau Maina nderĩga kuonekana not even on social media kana ona Karangu Muraya akiarĩrĩria Maina, na mafans maragĩkorwo makĩyũria kaĩ gwathire atĩa, where is Maina, where has he been, na ona nginya magĩkĩenda kũmenya the update on his health, ona kana nĩagĩkorirwo agĩthiĩ India as planned. Na rĩu Karangu Muraya thutha wa so many questions from his fans and followers ona nginya supporters ake, nĩarĩtie na gũkorwo akĩarĩrĩria Maina how he has been doing, na gũkorwo akĩmera thanks for the concern, na gũkorwo akĩma-update on how Maina is doing and generally how he has been. Oho akirekereria a brief report on Maina. Karangu Muraya akirekereria ndũmĩrĩri ĩno through his social media pages, akiuga Maina is well, Maina has been doing well. Karangu akiuga, I have seen many people asking about this wonderful boy Mr. Maina of Pastor nĩ mũrata na Ngai e igũrũ. Thank you all for your concerns. He is doing well and he always calls me daily and I will give you comprehensive report this week. Rathimwo nĩ wendo wanyu. Anita Alex nĩ wageithio nĩ Maina. Karangu akiumbũra atĩ Maina is well, na akiuga atĩ Maina nĩ amũhũragĩra thimũ, nĩ maragia na thimũ almost every day. Karangu in fact akiuga every day, na agakiuga he will give further details this week. Nĩ gũkorwo agĩtarĩria na makĩria how Maina is doing this week, na Karangu agakiuga all is well with Maina, na agakĩra nginya Anita Alex, agĩtũmĩra Anita Alex ngeithi kuma kwĩ Maina, akĩmwĩra Maina has sent out his greetings, na Karangu agakiuga Maina is well, no need to worry, Maina e sawa. Agĩkĩra arũmĩrĩri na mafans ake arĩa onao marakoretwo makĩyumĩria gũkĩmũria Maina athire kũ, no Karangu akĩmera Maina is well na all is well. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.